Yuma ihinda rĩa mũndũ gũthera kĩrĩa angĩhotire. Aikari a itũra rĩa Gatuĩkĩra mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi magĩtharĩrio nyũmba ciao nĩ maabitha a rũhonge rwa reri moimagarĩtio nĩ borithi. Aikari ona kũrĩ ũguo maroiga mathamirio gũkũ nĩguo makĩrwo nyũmba ingĩ ciĩna wĩigĩrĩrĩki, no ciarĩka matigana kũheo ũikaro na cieyoeirwo nĩ andũ angĩ. Sisi tunaona tu mabwenyenye watu wa magari mazuri mazuri ndo anaishi kwa manyumba, si bado tunasafa, na tena tunasafa for a second time. Farafaraini ya Dennis Prit Kilimani, thirikari ya Nairobi irokire kũmomora ibanda ciao njũria arĩa mendagia matunda, irio na makara. Ũhoro wĩgiĩ nyanya nĩ ciathũkio ciothe, matunda nĩ mathũkangio mothe, to mothe mateagwo bara. Arabu okorwo nĩ ta mandathi marĩa mekũrugĩtwo mothe-rĩ, mothe nĩ mateo. Onjũria aya maiyũirwo nĩ marakara makiuga makoretwo makĩrĩha magoti ta ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ ũndũ maiga moka mahũrĩte indo na makuĩte indo. Rĩu tũthigaga nĩ ũhoro wa kanjũ, tondũ he rĩmwe maratũrĩhagia rĩthiti na nĩ tũrabundaga kũrĩha. Tũgathiĩ kinya kũrĩa nene magatwĩra nĩ megũtwakĩra na gũtirĩ hĩndĩ marĩ matwakĩra. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩroiga ĩrenda gwaka ibanda cia gĩkĩro kĩa igũrũ ona kũgacĩrithia ũtheru mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Wĩra ũkĩrutwo ta ũyũ no nginya andũ amwe mahihinywo, amwe no nginya mone he kaũndũ, but thikũ ciathianga nĩ megũcoka mone tũtirarĩ na ũru nao. Nĩo tũrathondekera. Thirikari ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩmomora ibanda mĩena ĩtiganĩte, ĩgĩteterithia atĩ ti onjoria anini ĩrahatĩrĩria, ĩndĩ nĩ mbica njerũ ĩrarehe mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ibanda makĩria ma 15 nĩcio ciarĩkia kũmomorwo. Onjoria arĩa marutagĩra wĩra gũkũ makiuga gũtirahũthĩrwo mĩtaratara mĩega ya kũmeheria, no thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrakinyĩrĩria kuga atĩ nĩ ũgarũrũku ĩrarehe wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.